Thutha wa rũĩ rwa Tana kuna na maĩ ma mũiyũro gũthiũrũrũkĩria matũũra matiganĩte mwena wa Tana Delta, maabithaa a gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia aikari na kũmathamĩria kũndũ kũngĩ nĩguo kũmathara kumana na ũgwati wa mũiyũro. Andũ 11,000 nĩo marerĩkana gũthamio kumana na maĩ ma mũiyũro. Uteithio wa dawa, irio na maĩ matheru ma kunyua ni urabatarania nĩguo kung'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na maĩ ma gĩko. Hakuna neti, kuna mama ya mjamzito, kuna mama ya maka 60-70, kuna mzee hawezi akajiokoa, kuna malimavu. Tafadhali sana tuletee dawa, hata ya dawa ya maji ili wazee yetu wanufaike nao, maana hata tunasikia kuna kolera hata ameanza kushika watu. Kuna neti, hakuna tarbala hata kidogo. Tarbala zamani yote yamemalizika. Shida yetu sasa ndio hii, hata chakula hakuna. Hiyo maji ya mafuriko huwa iko na madhara mengi. Huwa inaleta kuharisha, watoto wanapata magonjwa tofauti. Kama kuna dawa ya kusaidia ili kusafisha hiyo maji ili watu wapate maji masafi. Aikari maugĩte hathara nene makĩria iria matũngĩtio nĩ mbura ya munĩko nĩ gũthũkangĩrio mĩgũnda yao hamwe na mĩmera ĩrĩa irarĩ mĩgũnda-inĩ ona irio iria mararĩkĩtie kũgetha. Tatizo lililoko hapa ni kwamba mashamba yameingia maji, kwa hiyo hawa watu wamepoteza rasilimali yao muhimu ikiwemo vyakula. Aikari arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa mathirũkĩirio nĩ maĩ moritio gwĩtĩkĩra gũthamirio kũndũ gũtarĩ na ũgwati kũrĩa gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune kĩrahonokania gĩkĩhũthĩra tũtarũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Isiolo, aikari a itũũra rĩa Kiwanjani wodi-inĩ ya Wabera marenda kwenjerwo mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, makiuga mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio icũngĩrĩrie maĩ ma mũiyũro kũingĩra nyũmba-inĩ ciao. Marauga matigĩtwo matarĩ na gwa gũkoma kumana na indo gũthũkangio nĩ maĩ ma mũiyũro. Choo imezaa maji, hakuna mahali ya kwenda choo, hakuna mahali ya kutembelea. Masamba maragwe ile tumepanda kwa sinda imebeba yote na maji. Hakuna chakula yote imeenda na maji. Sisi area hii tunaumia sana. Tunataka sauti yetu isikike. Farafara cia mwena ũyũ ithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro na kwenja mĩtaro mĩgũnda-inĩ na gũkua mĩmera ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Wale walinunua unga jana ilienda na maji. Ilienda yote. Leo hii hakuna kulala. Kuna mama hapa suburia, kitanda. Sasa kitanda moja ndiye nabaki kwa nyumba, nasema tumsaidie tutoe. Hata tukitoa atalalia nini? Thirikari ya kaunti ya Isiolo ĩranĩire gũtwara tũragita mwena ũcio gũthondeka barabara iria ithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro na kũmerekeria kũraya na mĩciĩ ya andũ. Hiyo maji ya kutoka hii barabara ya kutoka Grandos Catholic mpaka kwa lami, hiyo barabara ikitengenezwa itazuia hii maji imefahamia hii wananchi. Na hao wananchi ni kama 1000 wameathirika. Tutafute hela iko wapi na tuhakikishe ya kwamba hii maji imekuwa diverted isiharibu hapa. Mbura ya El Nino ithiĩte na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria hathara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.